It wasn't easy even for us to be back here in parliament, but God did it. Thutha wa mweri umwe wa bunge guikiria bunge na macokereirie cikaro riu nyumba iciriro igikurirwo maitho kana ne ukorwo ikihitukia watho wa kigina uria ugayanĩtie bunge ya kimeciria aingi magitigwo haceke makirigwo kana mafuate watho wa President William Ruto kana mafuate ikaya ria Wanjiku. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. Sometimes when he finds that you are so tough-headed, he gives you very bad leaders so that you learn. You get to know that leaders can force you to pay all the money that you earn in form of taxes. Bunge mathinekanĩtio na makĩria nĩ ikundi cia gũtetera mũingĩ arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthĩ wa ũmũthĩ makiuma na thutha kanini na kanene kuma nyũmba ya archives gũthiĩ nginya cikaro-inĩ cia bunge makĩmereria watho ũyũ wa kĩgĩna na njĩra nene ĩndĩ makorwo makĩng'etherwo nĩ borithi. Down, down, finance bill! Down, down, finance bill! Down, down, finance bill! Kuona kamĩtĩ cia bunge ikoretwo wĩra-inĩ hĩndĩ ya ihũmũka rĩrĩ rĩa bunge hamwe na maria abunge kinyanĩirie na gũkindĩra Nurdin Haji ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgaci rwa NIS Ndagĩtarĩ Kamau Thuge ta gavana wa bengi nene ya CBK gatagatĩ ka matua mangĩ ma bunge. Considering the sensitivity of the office that I'm going to hold, that I give this to the committee. Rĩu bunge nĩ ĩtĩrĩtie gĩikaro kĩa wagatatũ kĩroko nĩguo kũhe mahoya ma gĩbũrũri kanya marĩa matanyĩtwo gũgatabarĩrio mũkawa-inĩ wa Safari Park gũkũ Nairobi kuma thaa ĩmwe nginya thaa 4 cia rũcinĩ. It is very important, Mr. Speaker, that people come together, pray together, reconcile together so that the country can move forward. Honorable Speaker, is our perfect opportunity to come together and reconcile ourselves first to our God. One thing that is for sure, a fact is that we all need God. Atongoria mũng'ethanĩro kũgerera ndũmĩrĩri o ũndũ ũmwe na arĩa marĩtie bunge-inĩ magathiĩ na mbere na kũregana na rĩtana rĩrĩ makiuga mahoya ma gĩbũrũri makoretwo magĩtabanio kĩmũtugo hĩndĩ matikoragwo maumĩranĩtie ngoro. Rĩu amwe makiuga atĩ matigakorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mahoya maya marĩa makahanĩka Safari Park. My own leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, and the entire leadership of the Azimio La Umoja One Kenya coalition will not be in attendance. So they will be engaged in other national business or duties elsewhere. Mr. Speaker, I hope the caliber of the preachers will be carefully chosen so that we don't end up with preachers who, after we leave Safari Park, then you see them involved in Shakahola kind of case. That would be a big shame for to this house. This prayer also is a very expensive one. It's not the ordinary prayer, Mr. Speaker. The kind of food they serve there, Mr. Speaker, I don't know whether it comes through prayers also, because it's not a small thing, Mr. Speaker. We haven't lived to the spirit of the national prayer breakfast. Many times we have gone there, made lofty speeches, high-sounding remarks. At the end of the day, we go back to our usual selves. Watho wa kĩgĩna rĩu wĩrĩgĩrĩirwo kunĩrwo njũng'wa mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ mũthĩ ũrĩa naguo mwena wa mũng'ethanĩro wĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria mũrũgamo wao wa kana nĩ megũcokereria mĩrũrũngano-inĩ. And we are going to tell Kenya what to do. I've been asked whenever I go, tangaza maandamano. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma cikaro-inĩ cia bunge gũkũ Nairobi njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.